Mũraihu kĩrimũ gĩgota mwaki mũthenya wothe ũgathũka. Ndũgaikie maitho na mbere ũhane ta mũthomi mũgĩ, tondũ Mwathani arandeithia arĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ. Kamũira gũtumanĩte atheru nĩ twarahũke nĩgetha twĩke kaũndũ tũgĩkenia Ngai. Wendo menyerera ndũkahana, Mathaa ma kĩroko. Wendo menyerera ndũkahana, Mathaa ma kĩroko. Mathaa ma kĩroko nĩmo mahenagia mũndũ, merage mũndũ no tene mũthenya ũyũ nĩ mũraihu kĩrimũ gĩgota mwaki mũthenya wothe ũgathũka. Nĩ kũrĩ hĩndĩ ndatũire Mathaa ma kĩroko. Ndathũkangagia mahinda na maũndũ ma gũthira. Ũiĩia ndiamenyaga atĩ muoyo wakwa nĩ thirĩ, Ngai wakwa nĩ akanjũria ndamwĩkagĩra atĩa ndĩ. Wendo menyerera ndũkahana, Mathaa ma kĩroko. Wendo menyerera ndũkahana, Mathaa ma kĩroko. Mathaa ma kĩroko nĩmo mahenagia mũndũ, meraga mũndũ no tene mũthenya ũyũ nĩ mũraihu kĩrimũ gĩgota mwaki mũthenya wothe ũgathũka. Kuma rĩrĩa wetĩkirie nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte, kana tũraga ũikaire ta Mathaa ma kĩroko. Kĩoe Ngai agũteithie nĩgetha ũgĩe na maciaro makũinũkia harĩ Jesũ wĩnyitĩre igai rĩake. Wendo menyerera ndũkahana, Mathaa ma kĩroko. Wendo menyerera ndũkahana, Mathaa ma kĩroko. Mathaa ma kĩroko nĩmo mahenagia mũndũ, meraga mũndũ no tene mũthenya ũyũ nĩ mũraihu kĩrimũ gĩgota mwaki mũthenya wothe ũgathũka. Karenda ya Ngai witũ Ndĩhana ta ĩno itũ. Onayo thaa ya Ngai Ndĩhana ta ĩno itũ. Karenda ya Ngai ĩroiga mwaka werekeire gũthiĩ na thaa yake ĩratwĩra twerekeire hwaĩ-inĩ mawĩra mothe mahingio. Wendo menyerera ndũkahana, Mathaa ma kĩroko. Wendo menyerera ndũkahana, Mathaa ma kĩroko. Mathaa ma kĩroko nĩmo mahenagia. Rwĩmbo rwĩtagwo Mathaa ma Kĩroko na rũinĩtwo nĩ Mother and Son. Na nĩ rwĩmbo twakorwo tũgĩtigĩrwo mĩtambo-inĩ kĩroko kĩega nĩ mũndũ ũgwĩtwo Cohi wa Ithabethi, tũkamwĩra nĩ thengio na tũgakĩmũhe o rĩngĩ pole na family yake nĩ gũtigwo nĩ cũcũ wao. Ngai arathime family ĩyo na Ngai ahe cũcũ kĩhurũko gĩtathiraga. Na mũthikĩrĩria nĩ ndoka na nĩ ndekinyia mũciĩ ũyũ wa Inooro FM kũrĩa ndĩrenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũnjarahũra kĩroko kĩega, kũhe rũcinĩ rũngĩ, kũhe mũthenya ũngĩ wa tarĩki 17 mweri ũyũ wa gatatũ mwaka wa 2026, na ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wothe ũrĩa ũranyitanĩra naniĩ kĩroko kĩega. Ngai akũrathime na agwĩke wega, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ndaririkana ciugo Daudi aririe thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, akĩaria na Thaburi 27 na akĩaria thĩinĩ wa mũhari wa 7 akiuga ĩ Jehova igua mũgambo wakwa ngĩkaya, kĩnginyĩrie wega waku ũnyamũkĩrie. Na we warahũka rũcinĩ rwega na ũrahoya Ngai aigue mũgambo waku, we warahũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrera Ngai akũririkane, ũrahoya Ngai agũcerere, Ngai akũhingũrĩre mĩrango, Ngai agũkinyanĩrie kĩrĩa we wĩriragĩria, Ngai atigĩrĩre nĩ gĩa gũkinyĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ na wega wake ũtũiganaga hĩndĩ ciothe, na tũrĩ nake maũndũ nĩ makoragwo me mega. Tũrĩ na Ngai arĩ mwena witũ maũndũ nĩ mahotaga gũkorwo marĩ ma kũrũgama ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩ tũrahoya rũcinĩ rwega Ngai arũgame na ithuĩ, Ngai atwarane na ithuĩ, atũrathimĩra mũthenya wa ũmũthĩ, atwĩkĩra maũndũ marĩa mũndũ wa thĩ atangĩhota gũtwĩkĩra, tondũ harĩ Ngai noho hega. Na kĩrĩa ũtarĩ mũthikĩrĩria wakwa kĩroko kĩega, Ngai witũ ena ũhoti wa gũkũhe. Tũrahoya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ make. Tũrahoya ona ciugo citũ, ona kĩgoco gitũ gĩtuĩke gĩa gwĩtĩkĩrĩka matũ-inĩ make, na rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Karibu sana, nĩgetha twambararie Ngai ũyũ, nĩgetha tũririkane atĩ nĩma nĩ Ngai wa ngai ciothe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana take, na gũtirĩ ũngĩhota gwĩka marĩa ekaga, gũtirĩ ũngĩhota kũringa ciama iria anaringa na no arathiĩ na mbere na gũtũringĩra. Gũtirĩ ũngĩtũrathimĩra mũthenya witũ ta ũrĩa Ngai angĩtũrathimĩra. Gũtirĩ ũngĩhota kũhe ngoro citũ thayũ ta ũrĩa Ngai atũheaga thayũ, na rĩtwa rĩake rĩrogocagwo mahinda mothe, na ndũrĩrĩ ciothe irotuĩka cia kwanĩrĩra rĩtwa rĩake na kũhe rĩtwa rĩake gĩtĩo, tondũ ũrĩa twarahũka ũmũthĩ nĩ kĩama. Ũrĩa twarahũka ũmũthĩ tũrĩ na mĩhũmũ na tũrĩ agima nĩ kĩama Ngai atũringĩire. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na nĩ njũĩ he mũthikĩrĩria ũcio ũrera Mwathani, igua gũkaya gwakwa, reke gũkaya gwakwa Ngai gũtuĩke gwa gũgũkinyĩra. We ũrera Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ arie kiugo igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Nĩma nĩ kũrĩ Ngai waragia kiugo igũrũ rĩa mũtũrĩre wa mũndũ. Ngai nĩ aragia kiugo akauga nĩ agũkũrathima na wĩra, na ma ũgatuĩka wa gũkorwo na wĩra. Ngai nĩ aragia kiugo igũrũ rĩa mũndũ mũrwaru akamwĩra nĩ ndakũhonia, na ma akahona. Anaria kiugo igũrũ rĩa mũndũ ũtarĩ na magũrũ, na mũndũ ũcio akahota gũkĩra na gũthiĩ. Gũtirĩ ũndũ Ngai witũ atekaga, na Ngai witũ ena ũhoti. Na ũyũ nĩwe tũrenda tũgoce mathaa maya merĩ, tũtĩe mathaa maya merĩ, tũinamĩrĩre mathaa maya merĩ thĩinĩ wa Thererũka Tuesday. Karibu sana. Thaa 10 ĩna ndagĩka 11, thaa 10 ĩna ndagĩka 11. Bwana asifiwe. Geithĩka thĩinĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. We twĩ nawe bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, God bless you. We wĩ nja wa bũrũri, onawe Mungu akubariki sana. Tũgĩtwarana ithaa rĩa mbere, tũgĩtwarana ithaa rĩa kerĩ, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai arotuĩka wa gũkorwo na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũyũ mwega, na ngĩririkanaga nĩ ũndũ wa kwaranĩria nawe, nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri yaku ĩrĩa ĩheaga kĩndũ gĩgwĩtwo gĩkeno, ĩrĩa ĩmenyithagia atĩrĩrĩ atĩ ndirĩ wiki. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩgoco twĩna mũthikĩrĩria wakwa nĩ kũrĩa gwa 22989, na ngamenya he rwĩmbo rũrathimaga mũthikĩrĩria, he rwĩmbo rũmũheaga kũmũmĩrĩria, he rwĩmbo rũkwaragĩria rũgakwĩra nĩ gũgũkorwo gwĩ kwega, mambo itakuwa sawa tondũ Ngai arĩ mwena waku. Nĩ kũrĩa kwa 0722 200 720, ũkandũmĩra message ya WhatsApp, kana ũkaingĩra kũrĩa Facebook Inooro FM, ũkaingĩra kũrĩa YouTube Inooro FM. Ngai akũrathimĩre rũcinĩ rwaku. Ngai arogũkinyĩria wega mũthenya wa ũmũthĩ, agĩcerera arĩa angĩ, agĩcerera arĩa angĩ, onawe arogũcerera. Akĩrathima arĩa angĩ, onawe arokũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Na nĩwe tũkwenda kũrũmĩrĩra, kana atĩa mũthikĩrĩria wakwa? Nĩma nĩwe tũkwenda kũrũmĩrĩra, na tũrahoya Ngai atũhe wetereri, atũhe wetereri wa kũhota gũkirĩrĩria na kũhota kũmweterera, tondũ nĩma nĩ kũrĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro ciake. Na ũyũ nĩwe tũragoca rũcinĩ rwega. Ningĩ gũtereba mũthenya ũyũ ngetwo Wanjirũ wa Fausto, na tukera Stella Wangari, karibu sana. Twambĩrĩrie tabarĩra itũ rwĩmbo nĩ tũhe wetereri Ngai wa kũhota gũkirĩrĩria, wa kũhota gũgweterera, tondũ nĩ tũramenya ndũceragĩrwo Ngai, nĩ tũramenya ndũtĩraga Mwathani. Tũhe wetereri, ngoro cia kũhota kũũmĩrĩria, ngoro citarĩ cia tũtarĩ na ũhoro wĩgiĩ gũkua ngoro, tũtarĩ na ũhoro wĩgiĩ gũkoroka. Ngai ũrotũiguĩra tha. Maandĩko matwĩraga Ngai wĩ mwega kũrĩa kwĩhoki, na ngoro iria ikũrongoragia, na arĩa magwetagĩrĩra nĩũrĩmerohagĩria hinya, makombokaga o ta nderi, marĩthiaga na matinoge, ona kana morwo nĩ hinya. Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũra thima werũ. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Wero-inĩ wa mũtũrĩre, ũmatho-inĩ wa mũthenya, nĩ tũtihagio ngoro, ngoro ikaihũrwo nĩ ironda, tũkona ta tũtagĩrĩire, nĩ kũnyamario mũno, no nĩ tũĩ twagweterera, nĩ ũkũgiria maithori maitũ. Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũra ngima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku twigaga mawĩra twĩna wĩtĩkio nĩ ũgũtherema gwatuka tũgakoma tũtoĩ rũciũ gũgakĩa atĩa rĩrĩa rĩangĩ marathiĩ kwago tũkaga nĩwe Ngai tũgakũhoya ũtũrathime ona wĩra wa moko maitũ. Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũra ngima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku. Ngai tũhe wetereri nginya ihinda rĩaku rĩkinye rĩa gũtũra ngima werũ na gũtũhe riri mwerũ tũgwetereire ta mũrangĩri ũrĩa tagĩrĩra gũkĩa tũtigũcaya tũtikwenyenya nĩamu wĩ mwĩhokeku. Ĩni ithuĩ tũtikũgĩa na nganja, ithuĩ tũtikũgĩa na gwĩtigĩra, tũtikũgĩa na kwĩmena, tondũ nĩ tũramenya Ngai wĩ mwĩhokeku kũna. Amen, amen, amen. Ona mũcukani kana ngoma ageria gũtuonia na gũtũma tũriganĩrwo atĩ Ngai atwĩrĩte arĩa mamwĩhokaga nĩ marĩongagĩrĩrwo hinya, nĩ marĩũmbũkaga na mathagu ta nderi na magateng'agĩra na matikanoga, marĩthiaga na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Na ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ gweterera Ngai nĩ kũrĩ na umithio. Mũthikĩrĩria wakwa, nĩmwe nĩ hakoragwo na hinya. Ona ciana cia Isiraeli nĩ cionete nĩ ciagire gũkirĩrĩria na nĩ ciagĩte na ũhoro wĩgiĩ gũthethũka na cikagĩa na ũhoro wĩgiĩ gwĩcokia. Ona ithuĩ nĩ tũhanaga ta ciana ici, no nĩ wega hĩndĩ ciothe kũririkanaga na kũhoyaga Ngai agatũheaga Roho Mũtheru nĩgetha ũgatũteithagia, nĩgetha ũgatũririkanagia, ũgatũtindĩkaga mwena-inĩ wa gweterera. Roho Mũtheru ũgatũtindĩkaga mwena-inĩ wa kwĩhoka Ngai kũna, wa kwaga gwĩka atĩa, gũthangania. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Nginyagia ihinda rĩaku Ngai rĩkinye, tondũ ihinda rĩaku Mwathani norĩo rĩega na norĩo tũkwenda gweterera. Ngai arotũhe wetereri mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩma tondũ Ngai nĩwe ũkoragwo arĩ ũteithio witũ. Ona kwarahũka twarahũka ũmũthĩ, ona kumagara tũkumagara tũgeke maũndũ 1 2 3, tumagarĩte na favor ya Ngai, na ma nĩ tũgũkorwo tũrĩ agitĩre. Tumagarĩte tũrĩ na favor ya Ngai, nĩ tũkũhota gwĩka atĩa? Nĩ tũkũhota kwamũkĩra kĩrĩa Ngai atũharĩrĩirie na kĩrĩa Ngai atũhete kana kĩrĩa Ngai atũbangĩire, nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩkĩamũkĩra, tondũ nĩwe ũtũtũragia muoyo, nĩwe ũgũtũragia muoyo, nĩwe onaniĩ ũndũragia muoyo, na rĩtwa rĩake rĩrogocagwo mahinda marĩ mothe. Nĩ ndĩrona kũrĩa gwa 22989 nĩ ũrĩkĩtie kũingĩra, nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo ũgĩtũma ndũmĩrĩri yaku nguhĩ. Asanti sana. Nĩ ndĩrona ũkĩrĩkia gũkorwo ũkĩnjĩra niĩ Wanjirũ ndĩ mũrathime rũcinĩ rwega, nĩ nyonete Ngai kĩroko kĩega, nĩ nyonete Ngai akĩka maũndũ mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ nyonete Ngai akĩhe ũhotani kũrĩa andũ maronete ta ndathira, niĩ nĩ ndĩronire Ngai okĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa na maũndũ magacenjia. Ngai arogũtua mũhotani ũmũthĩ. Ngai arogũtaranĩria na arĩa areta ahotani. Ngai arogũtaranĩria nao mũthikĩrĩria wakwa. Atĩ agĩtua arĩa angĩ anene thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte, onawe arogũtaranĩria ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Arĩa mena mathirĩ, Ngai akĩmahonokia kumana na mathirĩ, na angĩkorwo ũrĩ ũmwe wao, Ngai arogũtaranĩria nao. We ũkoretwo ũkĩgio nĩ mwĩrĩ, we ũkoretwo na mathĩna ma ndwari, gũkoretwo na ndwari kwanyu, Ngai akĩririkana mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩ, akĩmĩrathima na nohonio, onawe Ngai arogũtaranĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. We ũkoretwo na depression, we ũkoretwo na stress, we ũkoretwo na kwĩrira mũno nĩ ũndũ wa maũndũ, Ngai akĩririkana arĩa mataranĩirio na maũndũ maya, Ngai arogwĩka wega na ũrokorwo ũrĩ ũmwe wao. We ũraigua ta wĩ werũ-inĩ, we ũrona nyũmba ndũrĩhĩte, we ũrarora maũndũ marĩa mangĩkorwo makoretwo me mũrigo mũtũrĩre-inĩ waku. Ona rĩmwe tu ngoro nĩ yagaga thayũ nĩ ũndũ wa maũndũ tu, ũkaigua tu ngoro yahinyĩrĩrĩka. Ngai akĩhe iria ingĩ thayũ, ngoro iria ingĩ thayũ, arokũririkana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ mabataro nĩ maingĩ twĩ namo mũthikĩrĩria wakwa, nĩ njũĩ maũndũ nĩ maingĩ matindĩkĩte andũ a Ngai, no nĩ kũrĩ mahoya na nĩ kũrĩ gũturia maru, na gũtirĩ hĩndĩ kũrĩ gwatuĩka gwa tũhũ. Koguo mahoya mũthikĩrĩria wakwa nĩmo kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere, nĩmo kĩndũ kĩrĩa gĩtũragia mũkristiano wothe, na nĩkĩo ithuĩ tũrĩ muoyo, nĩkĩo wĩ muoyo na nĩkĩo naniĩ ndĩ muoyo, tondũ Ngai nĩ akoretwo agĩcokia mahoya maitũ. Rũciũ rwitũ nĩ arũĩ, ona ũmũthĩ nĩ aũĩ, agĩtũhe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ oĩ ũrĩa gũgũtuka, nĩkĩo tũhoyaga aroreka gũtuke thayũ, arokinya mbere maũndũ-inĩ maitũ, arokinya mbere maũndũ-inĩ maitũ, na rĩtwa rĩake rĩrogocwo, na ithuĩ tũtikariganĩrwo atĩ nĩwe ũtwĩkĩte ũũ, rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Na rĩrĩa twaigua twahinyĩrĩrĩka kana rĩrĩa twaigua ta tworwo nĩ hinya wa kũhota kũrũa mbara, rĩrĩa twaigua nĩ tworwo nĩ hinya wa kũhota gũtũra rĩngĩ, tondũ rĩmwe mũndũ nĩ oragwo nĩ hinya, na tokorwo nĩ ũrĩtwo nĩ hinya mũthikĩrĩria wakwa, Ngai arokũririkana ũmũthĩ. Mbara ĩyo ũragererio, mbara ĩyo ũragerera, na nĩ ũremetwo nĩyo biũ, na nĩ ũrĩtwo nĩ hinya biũ, Ngai aroingĩra gatagatĩ-inĩ ka ũndũ ũcio. Na mbara ici Ngai nĩ acihotanaga ciothe. Tũkaririkanio mahoya nĩmo matũragia mũndũ, mahoya nĩmo matũheaga kĩĩrĩgĩrĩro, mahoya nĩmo matwĩkagĩra rwĩmbo rũrĩa tũinaga ngoro-inĩ citũ, tũkaina na tũkauga rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na arĩ thaa ikũmi rĩu na mĩrongo ĩrĩ na inya, thaa ikũmi na ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na inya, tũrathererũka wega Tuesday no njega. Na we waingĩra mĩtambo-inĩ ũmũthĩ nĩ tarĩki 17 mweri ũyũ nĩ wa gatatũ mwaka no wa 2026. Mwaka nĩ ũthiĩte o wega, na tukahoera nginyagia arĩa me nja wa bũrũri, tukahoera arĩa marĩ kũrĩa mwena wa Middle East, Ngai aromahitha, tukamenya ona kũrĩ angĩ maumagarire magĩthiĩ gũthoma, magĩthiĩ kũruta mawĩra, magĩthiĩ kũgĩa na mĩciĩ nja wa bũrũri. Ngai aromeka wega, Ngai arotũma merirĩria ma ngoro ciao matuĩke ma gũkinyanĩra. Na nĩ gũkoragwo nginya na delays thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, maũndũ nĩ maingĩ macio makoraga andũ a Ngai, na kũrĩ andũ makoragwo na ũhoro wĩgiĩ kuonaga ta maũndũ mao mothe maracererwo. He mũtumia wĩ hau aikarĩte ũguo arona nĩ acereirwo kĩhiko gĩake, nĩ arona nĩ gĩikarire mũno na ngoro yake ĩna wendi. Harĩ ũngĩ nake nĩ arĩkirie cukuru, twĩ mwaka wa 2026, tokorwo arĩkirie mwaka wa 2024 2023, tokorwo arĩkirie mwanake ũyũ arĩkirie cukuru 2010, areka ithabu akona mĩaka igana, kahana ta gũkua ngoro, akona nĩ aikarire mũno, na kaũndũ karĩa arageria thaa ici kana karĩa akoretwo akĩgeria ndarona gagĩkũra ona hanini. Ngwenda gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai nĩ ohaga maũndũ macio na nĩ ameheragia macio maratũma gũhane ta kwĩna ndirĩ mũtũrĩre-inĩ waku, macio marahana ta mahingĩte kĩrathimo gĩaku. Ngai nĩ ahingũraga ĩyo mĩrango ona mende kana matiende. Koguo hoya rũcinĩ rwega, ĩyo mĩrango ĩngĩkorwo ĩhingĩtwo, Ngai akũhingũrĩre, tondũ ena ũhoti na gũtirĩ ũngĩmwĩra aca. Na ngoro iria ciothe cirarĩra cikirĩte atĩ you are silently crying, ũrarĩra ngoro-inĩ yaku ũkirĩte, tondũ ndũrona mũndũ ũngĩarĩria, ndũrona mũndũ ũngĩhoka na rũgano rwaku. Arĩria Ngai ũmũthĩ. Nĩ agwetereire tu aigue ũkĩmwarĩria, nĩ agwetereire tu aigue ũkĩmwĩra, Mwathani, nĩ ngwenda gũkwĩhokera maya, nĩ ngwenda gũkwĩhokera mũtũrĩre wakwa, nĩ ngwenda gũkwĩhokera my silent cries, nĩ ngwenda gũkwĩhokera. Na nĩ ũkuona Ngai ndakũreka ũconoke, nĩ ũkuona Ngai ndakũreka ũgerere rũgendo rũrũ ũrĩ wiki, tondũ nĩ mũrata ũrĩa wa ma, nĩ mũrata ũrĩa ũtatiganagĩria mũndũ arĩ werũ-inĩ, nĩ mũrata ũrĩa ũtatiganagĩria mũndũ rĩrĩa aragerera thĩinĩ wa mathĩna ma mbeca, kana thĩinĩ wa mathĩna ma ndwari, kana thĩinĩ wa mathĩna ma separation kana divorce. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai agagũtiganĩria, ona rĩrĩa ũkuĩrĩirwo, kana rĩrĩa biacara yaku yathira, rĩrĩa maũndũ maku mahuka, Ngai ndangĩgũtiganĩria, tondũ nĩ mũrata ũrĩa wa ma. Ngai arokũrathima rũcinĩ rwega, Ngai arotwarana nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai ũyũ watũmire iria rĩgayũkane na ciana ciake igere na thũ ikuo nĩ maĩ, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũrakũrũĩrĩra ũmũthĩ, agwetereire tu o ũmwarĩrie na ũmwĩhoke. Na ithuĩ tũtikũmwĩhoka mũthikĩrĩria wakwa, na ithuĩ tũtigũthiĩ na mbere na kũmwenda mũno makĩria, na ithuĩ tũtigũthiĩ na mbere na kũmũinĩra nyĩmbo cia kũmũgoca na kũmwĩra Mwathani tuonekanĩre baba, tũtirĩ ũngĩ twetereire atuonekanĩre. Ameni. Thengiũ mũno John kuma kũrĩa Kiambu. Asante sana Reverend Bogwa wa AIC Elbagon. Asante sana Smart Joka Mwaturi Molo. Arĩa macaragia Mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ, gũtirĩ hingo matakamwona, nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe. Arĩa macaragia Mwathani Ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ, gũtirĩ hingo matakamwona, nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime, arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka, mamenye gũtirĩ ũturagia irakahoya thĩna, tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Aingĩ gũkĩaga wũi makamaka, nĩ kũrigwo gwakĩa marore nakũ, matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio, nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba. Nĩ aingĩ gũkĩaga wũi makamaka, nĩ kũrigwo gwakĩa marore nakũ, matirĩ mawĩra na nĩ mabatairio, nĩ gĩa kũrĩa kũnyua ona gĩa kwĩhumba. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime, arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka, mamenye gũtirĩ ũturagia irakahoya thĩna, tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Inoro FM, ceceni yaku we. Kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha, na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria, ng'aragu na mbara ona mĩrimũ, nĩcio iramanina maiguĩre tha Baba. Kũrĩ matũraga marĩ na kĩeha, na nĩ magĩte mũndũ ũngĩmomĩrĩria, ng'aragu na mbara ona mĩrimũ, nĩcio iramanina maiguĩre tha Baba. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime, arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka, mamenye gũtirĩ ũturagia irakahoya thĩna, tũhoya gũtũrathime na irathimo ciaku. Mĩciĩ-inĩ itũ Mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie, tũheage thayũ na mĩena yothe. Mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na thayũ, matũũra-inĩ nginya mabũrũri-inĩ. Mathĩna nĩ maingĩ matũrigicĩirie, tũheage thayũ na mĩena yothe. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime, arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka. Mamenye gũtirĩ ũturagia makahoya thĩna, tũhoyaga ũtũrathime na irathimo ciaku. Hinya na ũhotire moko-inĩ maku, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema. Tũma ũthiũ waku ũtũre ũtwarĩire, tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka. Hinya na ũhotire moko-inĩ maku, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkũrema. Tũma ũthiũ waku ũtũre ũtwarĩire, tũkiumagara ona ningĩ tũgĩcoka. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime, arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka. Mamenye gũtirĩ ũturagia makahoya thĩna, tũhoyaga ũtũrathime na irathimo ciaku. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime, arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka. Mamenye gũtirĩ ũturagia makahoya thĩna, tũhoyaga ũtũrathime na irathimo ciaku. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime, arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka. Mamenye gũtirĩ ũturagia makahoya thĩna, tũhoyaga ũtũrathime na irathimo ciaku. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime, arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka. Mamenye gũtirĩ ũturagia makahoya thĩna, tũhoyaga ũtũrathime na irathimo ciaku. Amen, amen, amen. Tuonekanĩre Baba na ũtũrathime. Na ndaririkana ngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ rwa Anthony Maina Gĩthĩnji, ndaririkana ciugo cikoragwo cirĩ cia bata mũno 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 makĩria, atĩ Ngai ndakoragwo atukanĩirwo nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku kana wakwa. Niĩ nawe nĩ niĩ tũtukanagĩrwo. Niĩ nawe nĩ ithuĩ tũtukanagĩrwo tũkorwo nĩ hinya, tondũ rĩmwe kũrĩ season mũndũ ageragĩra, ũkageria gwĩciria ndiragerera maya mothe nĩ ũndũ wa kĩ, maya mothe marangora nĩ ũndũ wa kĩ, magerio maya mothe nĩ ma mũndũ ũmwe hihi niĩ. Ngai gũtirĩ hĩndĩ atukanagĩrwo ta ũrĩa ithuĩ tũtukanagĩrwo, tondũ rĩmwe mĩrango ũndũ ũroneka ũndũ ũronaga nĩ ũrakinyanĩra, o rĩmwe ũkaga gũkinyanĩra. Ũndũ ũyũ nĩ ũronete biũ nĩ waku, no ũndũ ũcio ũkaga gũkinyanĩra. Handũ ũronete rĩu haha niĩ nĩ ndagariũrania naho biũ na ndona ta ndahotana, o rĩmwe ũkona maũndũ magarũrũka macenjia. Kana ũkarora mbere ndũrona ta kũrĩ na rũciũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtukanagĩrwo, no Ngai witũ ndatukanagĩrwo. Ona season ĩngĩkorwo ĩtariĩ atĩa, Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ akoragwo arĩ mũtukanĩre. Na rĩrĩa ũragerera season ta ĩno kana ũragerera ihinda-inĩ ta rĩrĩ, nĩ raithi mũno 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 mũndũ gũkorwo agĩtukanĩrwo na ageciria mũtũrĩre wake nĩ wathira, na akona ta maũndũ make mathira, ta akinya mũico kana ta akinya mũthia. Ũguo nĩguo tũkoragwo tũtariĩ ta andũ. No gũtirĩ hĩndĩ Ngai anakorwo rũgano rwaku rũrĩa arakwandĩkĩra we Akehera hau rũgano-inĩ rũu, kana agatiga rũgano rũu rwandĩkwo nĩ mũndũ ũngĩ, kana agatiga rũgano rũu rwandĩkwo nĩ thũ ciaku. Atĩ Ngai nĩambĩrĩirie kwandĩka rũgano rwaku kuma rĩrĩa twĩragwo Ngai atũĩ nginyagia mbere ya tũkorwo tũrĩ nda-inĩ cia maitũ aitũ. Rĩambia kwandĩka rũgano rwaku rĩ, gũtirĩ hĩndĩ atĩ akũrũtigĩra gatagatĩ-inĩ, atĩ rĩrĩa wakinyia mĩaka 40 nĩrĩo Ngai atigana na rũgano rwaku, atigĩra thũ yaku ĩkwandĩkĩre rũgano, ĩrĩkie rũgano rwaku. Atĩ ihinda-inĩ ta rĩrĩ, atĩ rĩu wakinya season ĩno, atĩ rĩu nĩ kuga Ngai nĩ atigana nawe thĩinĩ wa season ĩno ya ũritũ, atĩ rĩu nĩ agũtiganĩria. Tondũ ciana cia Isiraeli cingĩonire ta rĩu nĩ makinya gũkũ werũ-inĩ, ta Ngai atigana na rũgano rwao, nĩ atigana naruo. Ũrĩa mangĩeciririe Ngai nĩ atiga kũmandĩkĩra rũgano rwao rwa kũmakinyia kũrĩa bũrũri ũrĩa wa Kanani. No wĩcirie ũguo ihinda-inĩ ta rĩrĩ rĩrĩa wĩ season ĩno ta ĩno. No ũikare ũguo wĩcirie rĩrĩa wakinya handũ ta haha, rĩrĩa wakuĩrwo ta Ngai atigana na rũgano rwaku. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai anatigana na rũgano rwaku. Atĩ kana akariganĩrwo nĩ kũrĩkia rũgano rwaku, kana akariganĩrwo nĩ ũrĩa agũbangĩire, kana akariganĩrwo nĩ we. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtukanagĩrwo mũthikĩrĩria. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, tondũ no nyende tũthome Isaia tutanaingĩra thĩinĩ wa mahoya kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Pastor Margaret Chege. No nyende tũthome thĩinĩ wa Isaia twĩ niĩ nawe na ihenya na ihenya. Isaia 46:10, no nyende tũthome hamwe. Isaia 46 mũhari wa 10. Kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ menyithanagia maũndũ marĩa magekĩka marigĩrĩrio-inĩ kuma o kĩambĩrĩria, namo maũndũ marĩa magoka ngamamenyithanagia kuma o tene. Ngoiga atĩrĩ, ũrĩa ndũĩte nĩ ũkahinga, namo maũndũ mothe marĩa nyendaga gwĩka rĩ, nomo ngeka. Ũguo nĩguo Ngai arauga. Atĩ we maũndũ mothe ma kĩambĩrĩria, we nĩoĩ na nĩ arandĩkĩrĩa marigĩrĩrio ma kĩrĩa gĩothe kĩarĩ na kĩambĩrĩria. Maũndũ mothe marĩa marĩ na kĩambĩrĩria, Ngai nĩwe wĩna kĩrĩkĩro kĩamo. Kwoguo rĩ, Ngai nĩonaga nginyagia mũico wa maũndũ kana marigĩrĩrio ma maũndũ ona matarĩ marambĩrĩria. Ona ũndũ ũcio ũtarĩ ũrambĩrĩria, Ngai nĩoĩ marigĩrĩrio ma ũndũ ũcio. Ona thĩna ũcio thaa ici wĩnaguo, ona ũtarĩ ũratahwo, Ngai nĩoĩ marigĩrĩrio ma ũndũ ũcio. Ona mwatigana ũmũthĩ na mwendwa waku, nĩ ũkũrĩra mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa wahinyĩrĩrĩka, nĩ ũrĩa ruo rũrĩa waigua, no Ngai nĩoĩ kĩambĩrĩria kĩa ũndũ ũyũ na kĩrĩkĩro kĩaguo nĩ arakĩũĩ ona mbere ya mũtiganĩte na mwendwa ũcio waku. Ona ũtakuĩrĩirwo nĩ ũcio ũrendete, Ngai nĩ aroĩ marigĩrĩrio ma ũndũ ũcio. Kwoguo mũthikĩrĩria wakwa, Ngai ndararuta wĩra atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ, atĩ o ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ thaa ici nĩrĩo araruta wĩra. Aca, ona ira nĩ ararutaga wĩra, ona mũico wa ũndũ waku Ngai no araruta wĩra. No araruta wĩra nginyagia matukũ marĩa me mbere yaku. Ona rũciũ rwaku Ngai no ararurutĩra wĩra. Ona mũthenya ũcio ũngĩ Ngai no araũrute. Ũmũthĩ nĩ rĩ? Ũmũthĩ nĩ Tuesday. Ona Saturday ĩrĩa ĩgũka Ngai no ararutĩra wĩra mũtũrĩre waku. Ona mwaka ũgũka Ngai no araruta wĩra. Ngai arutaga wĩra moments ahead. Ngwĩhoka mũthikĩrĩria wakwa twĩ hamwe na nĩ tũratwarana hamwe. Atĩ mĩrango ĩrĩa arakũhingũrĩra to nginya amĩhingũre thaa ici, tondũ araruta wĩra nginyagia rũciũ rwaku, tondũ no amĩhingũre rũciũ, no amĩhingũre Monday ĩroka. Nĩkĩo tuga ihinda rĩa Ngai norĩo rĩega, na norĩo rĩega tondũ norĩo rĩakinyanĩra. Ona opportunities iria Ngai arakũbangĩra, kana mĩeke ĩrĩa Ngai arakũharĩria, kana ndirica iria Ngai, ona ndirica nĩ acihingũraga, kĩrĩa harĩrĩirie moments ahead, rũciũ rwaku no arakĩrutĩra wĩra nginyagia thaa ici. Koguo we rĩrĩa wona rũgendo ta rwakinya mũico rĩ, kana we rĩrĩa wona rũgendo rwaku ta rũiyũire kĩbii rĩ, ndũrona mbere rĩ, ndũrona thutha, ndũrona mwena rĩ, ngwenda gũkũririkania atĩrĩrĩ, mbere ĩyo ya kĩbii kĩu ũrona Ngai nĩ araruta wĩra. To ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ, ona ihinda rĩu rĩ mbere Ngai no araruta wĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ngai ti gũikara ikarĩte ũguo agĩciria ũhoro wa future yaku, atĩ nĩ kũmĩgeria aramĩgeria, atĩ rĩu Njoki rũciũ rwake rĩ, atĩ atukanĩirwo ĩ, atĩ atukanĩirwo tondũ ithuĩ tũtukanagĩrwo. Nĩoĩ kĩambĩrĩria ona gĩtarĩ kĩrambe ũkĩrĩkĩro already nĩ akĩũĩ, tondũ already nĩonete, tondũ onaga mothe, oĩ mothe, aiguaga mothe, na nĩwe Kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa maũndũ mothe. Koguo rũgano rwaku ũrĩa wĩnaruo, chapter ya mũthia, chapter ya mũthia ya rũgano rwaku na rwakwa, nĩ Ngai wĩnayo, nĩ Ngai wĩna rũgano rũu rwaku, nĩ Ngai tũkwĩhokera ng'ano citũ. Na nĩwe ũgũtũtereba thĩinĩ wa rũgano rwa o ũmwe witũ. Reke Ngai agũterebe rũgano rwaku, reke Ngai athamake rũgano-inĩ rwaku, reke Ngai oneke rũgano-inĩ rwaku. Koguo mũthikĩrĩria, ũgũkĩnoga nĩkĩ? Ũgũkĩnoga nĩkĩ mũrata wakwa? Ndũnjĩre ndũkũnoga, ndũnjĩre we ndũkũnoga, ndũnjĩre we ndũgũkua ngoro, ndũnjĩre we angĩkorwo Ngai nĩoĩ na nĩ araruta wĩra to ihinda-inĩ rĩrĩ, ona rũciũ no arakũrutĩra wĩra rĩ, ngũgĩkua ngoro nĩkĩ? Niĩ reke nyingĩre thĩinĩ wa hema ya arĩa matarakua ngoro, reke njikare thĩinĩ wa hema ya arĩa maramenya atĩrĩrĩ atĩ Ngai no araruta wĩra to ihinda-inĩ rĩrĩ tu, ona ihinda rĩa rũciũ, ona ihinda rĩa mũthenya ũcio ũngĩ, na ũcio ũngĩ, na ũcio ũngĩ. Na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Esther Konkara. Nĩma niĩ ngũgwĩta mũnyamarũrĩ, na rwĩmbo rũrũ nĩruo tũgũkorwo tũkĩnyitana kana tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya nĩgetha tũnyite ũgeni Pastor Margaret Chege. Thaa 11 yatigaire ndagĩka 17. Ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa mũrata ũrĩa ndĩrona kũrĩa Facebook Live. Ngakena mũno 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 nĩwe kũrĩa Facebook Live Inooro FM. Ngakena nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo, John Njoroge wa Kĩvĩvĩri, mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Gas wa kũrĩa Murang'a kaunti ya kũrĩa gwĩtagwo kaunti ya Murang'a. Thank you so much. Kĩgumo nĩ ndona Gaceri na Gĩtau wa Magogo, nĩ ndona Gachara wa Kĩrĩta na Jane Gachara, Ndegwa wa Nyandarua, Nyamatamu Products, OJ Master Juja, thank you so much. Ona George kuma John kuma kũrĩa Kiambu, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũmwĩte mũnyamarũri rũcinĩ rwa ũmũthĩ, reke twĩmwĩhoke. Esther Konkara, karibu sana. Thengi mũrata wakwa gwĩtwo Mĩrimĩri wa Kĩaragana Kĩrĩnyaga. Rachel Jenga, nĩ njũĩ nĩ ũkũndũmĩra register ya mũthenya wa ũmũthĩ. Mama Ken wa Varisho Geithĩka, ona Gĩtau wa Magogo, JM Menge, mwathani agocwo. Kũina rũrũ niĩ ngĩgane Ngai, ũcio ũtũũragia muoyo ũyũ wakwa. Ndianathirara ũru-inĩ ona ũmwe, ona korwo nĩ ndananyamario niĩ. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thererũka. Kũrĩ o hĩndĩ ndanakũhĩtĩria, ona ngaima nja ya njĩra ciaku. Ndwanathinĩkania gwĩ thũ ciakwa, ũtũmaga ngwe moko-inĩ maku-ĩ. Nowe ũtihagia ningĩ ũkahonia, nĩwe ũtihagia ningĩ ũkahonia. Ngũgwĩta Nĩ ma tũgũgwĩta Ngai mũnyamarũri na tiga nĩwe mwathani tũngĩtaria atĩa ma, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mbara ciana neneha mwathani nĩ ũkaga hĩndĩ ciothe ũgatuĩka wa gũtũnyamarũra. Thank you so much. Thaa 11 yatigaria ndagĩka 12 na tukĩrĩ na Pastor Margaret Chege thimũ-inĩ citũ. Pastor Margaret, Ĩĩ, mwathani agocwo. Mwathani agocwo mũno. Bwana asifiwe. Atukuzwe Bwana. Amen, amen. Karibu sana Inoro rũcinĩ, Thererũka Tuesday. Ĩĩ, Ndĩrehoka wĩ mwega, wĩ mũgima, Ngai nĩ ahete ngoro yaku na meciria maku thayũ ĩĩ, na makĩria agakwarahũra wega na no ũthiĩte na mbere na kũmũtungata. Amen. Amen, amen. Karibu geithia mũthikĩrĩria, twĩna mũgeni. Ĩĩ, Ingĩenda ũkĩgwete na ũkĩmũririkanie ũgĩtungataga kũ nĩgetha twambĩrĩrie. Ngai arogocwo. Amen. Nĩndakũgeithia mũthikĩrĩria wakwa, njĩtagwo Pastor Margaret Chege na njuge Jesũ nĩ mwega na nĩ mwathani, na gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ona wa Shiro, ona arĩa marutaga wĩra nao hamwe, Ngai aromarathima na mwĩke wega. Tũgĩũka thererũka ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkiuga ũrĩa Ngai e mwega na ũrĩa akĩrĩ mwagĩrĩru. Ndĩrenda kwaria kiugo gĩ thĩinĩ wa Ephesians 5 kwanjia 15. Maandĩko marauga atĩ tũmenye ũrĩa tũraikara, tondũ matukũ maya twĩnamo rĩ nĩ matukũ moru. Tũikare ta andũ ogĩ, tũtigaikare ta andũ akĩgu, tondũ matukũ marĩa tũraikara rĩ nĩ matukũ moru. Tũ redeem time, tondũ matukũ nĩ moru. Koguo rĩ tũikare twĩiguĩte, tũikare twĩharĩrĩirie, tũikare ta andũ ogĩ. Gũikara ta andũ ogĩ nĩ gũikara tũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Ngai. Gũikara ta andũ ogĩ nĩ gũikara tũgĩkaga wega, tũgĩkaga maũndũ marĩa monagwo nĩ Ngai me mega na magĩrĩire, tondũ matukũ marĩa tũrĩ namo nĩ matukũ moru mũno, na nĩ matukũ marĩa mwathani augire atĩ ũrĩa ũgakaĩra rĩtwa rĩakwa ũcio nĩ akahonokio. Kwĩna maũndũ maingĩ, mbura nĩ ĩratwara andũ, ona gũtuĩka ndĩratiga kura. Rĩu nĩ kwĩigua, na tweigua Ngai no egũtũhonokia. Wona tweigua maũndũ-inĩ marĩa tũragerera maritũ, he is there, ne hau, na nĩ etereire gũtuĩka wega na gũtũrathima na gwĩka maũndũ matiganĩte. Na koguo nĩ ngũkũhoera mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha Ngai akũrathime, Ngai agũteithie maũndũ marĩa ũgereire maritũ. Ngai e haha hamwe na ithuĩ, na nĩ egũkũrathima na nĩ egũgwĩka wega. Awa mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tuoka harĩwe rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũririkana Ngai, wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha mwathani igũrũ rĩa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na marĩa maroneka mwathani rĩ. Maandĩko maugĩte twakaĩra rĩtwa rĩaku nĩ ũgatũhonokia. Ĩtĩkĩra kũhonokia mũthuri ũcio maũndũ-inĩ mau e thĩinĩ wamo, honokia mũtumia ũcio, honokia mũirĩtu ũcio na mwanake ũcio Ngai, acio magereire maũndũ matangĩereweka. Ndahoyaga ciaku iria cia tene na tene, mũthamaki harũrũke thĩinĩ wa andũ aku, na nĩgetha arĩa marathikĩrĩria rũcinĩ me thĩinĩ wa hatĩka rĩ, ndagũthaitha Ngai ũmarute thĩinĩ wa hatĩka icio, na wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha, tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ na nĩ cia tene na tene. Ringwo nĩ tha tondũ nĩ ũringagwo Ngai, na wĩke ũndũ mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona Shiro ũmũthĩ baba witũ mũthamaki ndahoya ũmũririkane, ũmũrathime, ũmuonekanĩre wega na ũtugi waku ũgĩe hamwe nake Ngai. Akĩaria rĩ, presence yaku ĩrokoragwo nake, ĩrokorwo ĩmũihũrĩrĩte mũthamaki na roho waku mũtheru, Narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocagwo na rĩkumagio. Na rĩu ndakĩhoya ũguo ngĩtĩkagia nĩ waigua na nĩ wahingia. Ona arĩa arwaru no ũkũhutia no honie. No honie ngoro no honie mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya ona ndetĩkia. Hello? Amen. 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 Thengi muno Pastor Margaret Ngai akũrathime kũnyitana na ithuĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na Ngai agwĩke wega na mũthenya ũyũ ũkorwo ũrĩ mũthenya mwega harĩ we. Thiĩ kahe mũndũ ũngĩenda kũgeithia he nĩngũgeithania njuge ngoragwo kũrĩa harĩa ũguo hetagwo Sumaka harĩa Park Road. Hau Park Road nĩho ngoragwo hau bengi ĩno ĩtagwo Sumac. Na no heane namba yakwa nĩguo 0728 93 70 74. Na ngeithie my daughter Ann Jerry. Na njoke ngeithie Judy na ngeithie na njoke ngeithie Judy na njoke ngeithie Chege na njoke ngeithie baba witũ ekũrĩa Gatanga etagwo Chege. Thank you. Na mami Virginia na kanitha wothe wakwa wa Sumac magaithĩke. Asante sana. Ũkorwo na ihinda rĩega. Amen. Ngai akũrathime mũno Shiro. Amen. Amen. Na gwĩke maũndũ mega na acemanie na mabataro maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amina. Na akũmenyagĩrĩre ndũkanaingĩre ndirũ-inĩ na maũndũ-inĩ. Amen. Akũnyite na guoko gwake kũrĩa kwĩ hinya na ũhoti wa magegania. Amen. Amen. Akuonekanie katika jina la Yesu. Amina. Amen. Asante sana. Amen. Thank you. Ũcio nĩ Pastor Margaret Chege tũkĩnyitana nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũkera Ngai witũ nĩ thengio. Kiugo tũiguaga gũkũ gwathererũka nĩkĩũmagĩrĩria na gĩgatũma mũndũ ũrĩa ũratũthikĩrĩria akona kweri harĩ mũrata ũrĩa ũtangĩndiganĩria na ndarĩ andiganĩria na ndarĩ areka athire. Kana atĩa Helen Ignatius na Karuki Mũcubi wa kuma kũrĩa Gathambĩ Kĩrĩnyaga na Mwaũra wa Molo wĩkũra Kĩno 87 na kuga jeshi ya nduthi ya Kĩno 87 mageithĩke Mbũtũ J Macharia Gacethika wa Mbũi Mwaniki wa Hana na wa Jane wa Gĩthĩga o ũndũ ũmwe na Musa Bao Bao. Good morning Lucy N wa Njohi kana Lucy wa Twana thengio mũno makĩria ndũmĩrĩri ya mũrata ũngĩ witũ ũgwĩtwo Zablon Njuguna onake gakorwo ĩkĩnginyĩra wega Theuri wa engineer na mũtumia waku Reverend Eunice Theuri, asanteni sana. Rũcinĩ rwa kĩrathimo kũrĩ we mũrata witũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe Kĩrĩnyaga Tony wa Tuktuk hata we ubarikiwe sana sana. Asante sana Solomon Kimani wa nyina wa Dishon wĩkũra rwa Nyambo Kĩnangobu. Ngai agwĩke wega Michael Ndegwa aka Waru Waru wĩkũra barabara-inĩ rungu rwa mũtĩ Nyamacaki Primary Nyĩrĩ. Ona ĩngĩ wa Solai kwa Nyakinyua ũrauga we ndũkĩrĩ na ũru. Nĩ ndageithĩka mũno mũno kĩroko kĩega mĩkaro mwena ũrĩa wa mĩkaro mũndũ ũgwĩtwo wa Keshi kũrĩa Kĩnangobu mageithie. Ona ĩngĩ wa Tarbo kũhana atĩa kuga mũthoni wa Magĩrĩ ageithĩke. Onake mũrata witũ haha ũguo aranjĩra niĩ Wanjirũ ndirĩ na ũru nĩ KK kuma Tharaka Nithi County. SMS ya 22989 ĩgakorwo ĩkĩnginyĩra wega o ta wega. Tarĩu Charles Wangas wa Kĩgumo Murang'a County nĩ ngũkuonete. Ona John Njoroge wa Kĩbĩbĩri ũkĩgeithia mamu wanyu e Kĩbĩbĩri nĩwe wa Gacomba nĩ ndageithĩka rũcinĩ ngĩrequest rũmwe rwa mwarimũ James Mbugua na ngakiona ona mũrata ũngĩ witũ wĩtagwo Elder Njeri wa PCEA Jerusalem kũrĩa Gilgil onake mĩtambo-inĩ tũmũkumia Yesu Kristo. Nĩ ndona mũrata ũngĩ witũ wĩtagwo Mũrĩithi Shema kana guka digital wa kũrĩa Kĩamũtuĩra Massive onake nĩ arahũkĩte na arata ake othe akamageithia. Wĩkorwo nĩwe wĩ mũrata wa mũndũ ũyũ witũ ũgwĩtwo Mũrĩithi Shema ndwamũkĩre ngeithi ciake. Onawe rũcinĩ rĩ warahũka atĩa kũrĩa gwa 22989 nĩngwenda kuona ndũmĩrĩri yaku na nĩngũcokia ngatho. Na angĩkorwo ũkĩnyitanĩra nani ũrahota gũkorwo ũgĩtwĩrora kũrĩa Facebook live kũrĩa YouTube live tuko pamoja sana. Kana atĩa Reverend Deacon Gacahi wa AIPCA Rũngai na Ikũrũ na ũcio ũngĩ nake ũrakĩnjĩra niĩ Wanjirũ ndĩ mĩtambo-inĩ ndigũgĩthoma wona twacokereria no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tu tũikĩrie tu hanini nĩ tũgũcokereria na ndĩna mũrata ũgwĩtwo John Ndung'u. Rũciũ rwaku rwĩna Ngai. Geita maithori ndagutuwira ndi munyinyi wanake-inĩ ngĩrora mbere ngĩona nduma no githĩ Ngai kũrĩ ũrĩa ũĩ rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre ti rũciũ ũgakorwo na mũtumia wa Elikana atũraga anyururagio nake akarĩra maithori maingĩ no githĩ Ngai kũrĩ ũrĩa ũĩ rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre ti rũciũ ũgakorwo. Yusufu aikirio irima-inĩ nĩ ariũ a ithe mamũrage na makĩmwendia atuĩke ngombo no githĩ Ngai kũrĩ ũrĩa ũĩ rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre ti rũciũ ũgakorwo Maria ũrĩa ũmagindaria kĩrĩrĩra Jesu ahonokio oherwo mehia nĩ mwathani rũciũ rwake rũkĩagĩra rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre ti rũciũ ũgakorwo kũrĩ hĩndĩ twarĩaga ngatheria andũ aitũ tũgakoma no rũciũ rwitũ rwarĩ rwega tondũ Ngai atũraga muoyo rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre ti rũciũ ũgakorwo rũciũ rwaku nĩ rwegega kũrĩ ũmũthĩ wĩhe hinya hawe ũrĩ reke ngwĩre ti rũciũ ũgakorwo. Thank you John Dungu rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Rwĩmbo rwega rũgagĩtũkinyithia rĩu thaa 11 ĩhetũkĩtie ndagĩka o ĩmwe tu, thaa 11 yahĩtũkio ndagĩka ĩmwe, kuga rĩu nĩ twaingĩra ikereka rĩa kerĩ. Ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ ngwamũkĩra thimũ yaku, ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ ngũthoma ndũmĩrĩri yaku, ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ no tũgũtiriha na kiugo kĩrĩa patron ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSCOGW atũtũmĩire ũmũthĩ na tũgacokia ngatho, na makĩria ikereka rĩrĩ no ngũkorwo ngĩgũthakĩra nyĩmbo cia gũkũmĩrĩria, nyĩmbo cia gũkũharĩrĩria mũthenya waku, tũkĩaragia o nawe nginya kũrĩa gwa 2 2989. Tabarĩra nĩ Thererũka Tuesday getwo Wanjiru wa Fausto. Good morning. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro Aikari a Naivasha na matũũra marĩa marigicĩirie nĩ mũramenyithia atĩ wabici ya Inoro Naivasha taũni ĩrĩa yũĩkaine ta Ragia Communications nĩ ĩthamĩire nyũmba-inĩ ya Park View ngoroba ya thĩ kũrigania na Municipal Park. Rehe imenyithia ciaku ciothe na nĩ ũgũteithĩka. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ 0722 826 280 waranĩrie na Njũgũna kana 0711 778 600 waranĩrie na Wambũi. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni mũciĩ ũyũ wa ũtugi na ũtana. Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. O rũcinĩ gwathera tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo nĩ mũrenda bũrũri wagĩre, no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya o mũthenya rĩ, tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩ ciongereirwo 200 per kilo, kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩha igoti rĩa 400,000 ekũrĩha 6 million. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ ha tũtinde gũkũ no kwaria tũraria rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnji ta ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa? Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Rĩu nĩ ũratũkinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũgerera Facebook page itũ nĩyo Inoro FM, Twitter handle nĩ @InoroKE, Instagram nĩ Inoro FM, WhatsApp namba itũ nĩ 0722 200 720 na website itũ nĩyo www.inorofm.co.ke. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre. Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM. Haya, weka kaende. ti hinya wakwa Gagadona Kuna niĩ ndĩ muoyo Ndacoka ndona ũrĩa thũ ciakwa iconorithĩtio Gũtũũra gwĩtaga mũrũi mbara mũnene Ginaga hinya na ũhoti waku Mwathani Jesũ nĩwe mũrũi mbara ũrĩa ũtahotagwo Na mũrũi mbara ũrĩa wa magegania Nagite mĩgui ya thũ ciakwa ũgatũma tũnua twarĩa me muku niĩ mariri ũkanjĩkĩra hinya nũkahitha muoyo wakwa raihu mũno Gũtũũra gwĩtaga mũrũi mbara mũnene Ginaga hinya na ũhoti waku Mwathani Jesũ nĩwe mũrũi mbara ũrĩa ũtahotagwo Na mũrũi mbara ũrĩa wa magegania Nowe tu Nĩngũkũinĩra wĩte mũhotani Owe ũikĩtie mbarathi na mũhaiciri Ine rwĩmbo rwakwa ona hinya wakwa ona ningĩ nĩ ũtuĩkĩte ũhonokio Gũtũũra gwĩtaga Gũtũũra gwĩtaga mũrũi mbara mũnene Ginaga hinya na ũhoti waku Mwathani Jesũ nĩwe mũrũi mbara ũrĩa ũtahotagwo Na mũrũi mbara ũrĩa wa magegania Mĩthemba ya ita mũnene wanene guoko gwaku kworĩo Jehova kũrĩ hinya guoko huru njanetie thũ ciakwa ũrotũra gocagwo ndũrĩ ũndũ kũremaga Gũtũũra gwĩtaga mũrũi mbara mũnene Ginaga hinya na ũhoti waku Mwathani Jesũ nĩwe mũrũi mbara ũrĩa ũtahotagwo Na mũrũi mbara ũrĩa wa magegania Gũtũũra gwĩtaga mũrũi mbara mũnene Ginaga hinya na ũhoti waku Mwathani Jesũ nĩwe mũrũi mbara ũrĩa ũtahotagwo Na mũrũi mbara ũrĩa wa magegania Thank you. Atĩ niĩ ngũtũũra ngwĩtaga mũrũi mbara mũnene. Ngũtũũra ngwĩtaga mũrũi mbara mũnene. Rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Maggie N na nĩainĩte mũrũi mbara part 1. Rũrũ naruo agakorwo akĩrwĩta mũrũi mbara part 2 kũrĩa aragĩkiuga niĩ nĩ njũĩ Mwathani wanandũĩrĩra mbara nene, wanandũĩrĩra mbara nyingĩ mũno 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 makĩria na nĩkĩo niĩ ngũgũtũũra ngwĩtaga mũrũi mbara. We ũrĩ Ngai ũtacenjagia, we ũrĩ Ngai ũtahotagwo, we ũrĩ Ngai ũĩ kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro kĩa maũndũ mothe, ngũgwĩta mũrũi mbara na nĩkĩo mũthĩ ngwĩtwo mũhotani. Thank you so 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 much. Nĩ rwĩmbo rwega Maggie N kĩroko kĩa ũmũthĩ arĩ thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 12, thaa 11 iko na dakika 12. Warahũka atĩa mũthikĩrĩria wakwa? Hihi wĩ mwega? Wabaje kiroko gĩaku kĩambĩrĩria atĩa kũrĩa gwa 22989 tikuo kwamũkĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ ya gũkĩmenyithia nĩ warahũkĩte na wĩ mũgima na nĩ wamũkĩrĩte kĩrathimo kĩa muoyo mũthenya ũyũ mwega na no ũthiĩte na mbere na kwĩhoka Ngai ũyũ ũtacenjagia, Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga, Ngai ũyũ ũtatiganagĩria mũndũ ũrĩa ũmwĩhokete, Ngai ũyũ ũtarekagia mũndũ ũrĩa ũmwĩhokete rũgendo-inĩ arĩ wiki. Thengio mũno. Ta rĩu ngĩrora kũrĩa gwa 22989 nĩgetha hingũrĩre thimũ ciakwa iria gũkorwo ngĩkũnengereria o rĩu arĩ 0722 200 720, 0722 200 720 na 0735989989, 0735989989. Ndũkĩnjĩre o kaũndũ kĩroko gĩkĩ kĩega, onakorwo no good morning peke yake. Oh, pole sana. Mutheki wa Kĩanjata Kĩũri wa Ruben wa kũrĩa Mũcorui Molo, nĩ ndona nĩ ũkĩarahũra ahũri a biacara othe mwena ũcio wa Mũcorui Center, asante sana. Nĩndageithĩka kĩroko kĩega. Wanyoike Makanika, God bless you. Helen Ignatius na mũndũ ũgĩtwo Kimwandawa wa Marigiti, Wanyoike Makanika, na ngakiona ona nginyagia team ya kũrĩa thereruka ngĩnengererio register nĩ Rachel Jenga ĩna mũndũ ũgwĩtwo Titus wa Autoguard, Roger Wanyama, Kĩmotho Lefty, Nancy Nancy, Olivia Kefas, nyina wa Brian Joan Shikegwa, Su wa Kuria Komo, na ngakiona ona nginyagia Ndirangũ wa Famco wa kũrĩa Sagana Kirinyaga, Gĩcuru wa Raini onake ndatigĩtwo thutha, na mũrata twendete mũno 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 makĩria ũgwĩtwo Reverend Chaplain John Njage wa Faith Based Rehabilitation Center kũrĩa Eldoret. Nĩ ũraheana pole kũrĩ family cia andũ aya mamũtigĩte kũrĩa ya Mobi Eldoret: Mzee Jack wa PCEA ya Mobi, Teresia Ndirango wa Rũrigi na John Buro wa ya Mobi, othe nĩ mamũtigĩte. Ngai aromahe kĩhurũko kĩega na arohoreria family ciao ciothe. Thank you so so much. Lydia Charles ona Meredi na mũndũ ũgĩtwo Samuel Maina Mataiga Njogu wa Trench Coat na MD Brownie, asante sana. Nĩndagaithĩka Gĩthua Koine na Amazon The Chosen, ihinda rĩega na Ngai arokũririkana. Nĩ register ĩrĩa thiĩte na mbere na gũkorwo ngĩmĩmũrĩka wega. Patrick Makanika wa Nyahururu, ũkarahũra mwarimũ Jagon wa kũrĩa Kagira Kandara. Nĩndakona Kariũki Mũcubi wa Gathambĩ Kĩrĩnyaga, ũrauga ndũkĩrĩ na ũru, nĩwonete Ngai rũcinĩ rwega, nĩ akũringaringire na akũhe mũthenya ũyũ mwega. Mzee Mwangi Njogo wa kũraica Gacirũ, nĩ ndiramenya 97.8 FM nĩ mũragĩtwamũkĩra wega biũ, tũrathererũka wega na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday. Ngatho, ngatho, ngatho. Ngwatanĩro yaku rĩ Mũciĩ wa Tũginotana. Ĩngenagia mũno. Hello, good morning. Hello. Nĩ kwega rũcinĩ, gũtirĩ na ũru. Ũcio nĩ wa kĩgogo-inĩ tetũ Nyĩrĩ. Gũkũ nĩ 97.8, mĩtambo nĩ raũndĩndĩkirie ĩtarĩ cii kana ca. Alo. Hello, nĩtũrakuigua wa Njohi. Reke ngwĩtĩre HSUGW ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara. Mwangi Njogo nĩ mũruna wakwa arĩ o haha nĩ imbarĩ ica Gacirũ. Ĩ na maina wa magũrũ arĩ harĩa mwena wa Mwĩki. Othe othe nginya Michael Njogu, Pastor Gorgeous moke haha nginya ndagĩtarĩ Kamau Alnanet nĩ wa kĩgogo-inĩ. Asante sana. Nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri ya mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Gas, arakiuga kũrĩa Kĩgumo, mũikari wa Mũcuci ageithĩke na atinde wega na akorwo na mũthenya mwega. Njoroge wa Kĩhuya, mũrata witũ, nĩ ũrĩte mũno, tũrehoka wĩ mwega wĩ mũgima onawe kuma kũrĩa wĩtagwo Sharagita. Isaac, asante sana. Kagenyi Marimari, onawe wĩ Sharagita, kaunti ya Nyandarua, na Bro Plumber wa Salim asalimike sana, awe na Tuesday njema. Gakena nĩ ũndũ wa nginyagia mũgo wa Bidan wa Gacarage kũrĩa Kĩnyona, onake arauga nĩ aragĩtwamũkĩra wega. Ĩ Kariũki Mũcubi wa Gathambĩ arauga atĩa? Aratwĩra e mĩtambo-inĩ. Good morning. Hello, Inoro. Nĩ kwega biũ, gũtirĩ na ũru, wĩ mwega. Nĩ mwega ũcio nyetwo Mwangi wa kuma Subukia. Yes. Ndahũra tũtũ wa cai wa Marigiti. Ĩ. Akamano wa Oh, na wakamano wa Kirere, thank you, thank you. Etagwo Nancy Mugure, nigetha ũkorwo wetha network mũrata wakwa. Na 11 na ndagĩka 17, rurumũkia ngoro yakwa mwathani. Ĩrĩa ngoro yakwa Jehova ndikaobanĩrio nĩ mamũhuro wa riũa. Ĩrĩa ngoro kĩũria. Guca Jehova ũrĩa ũtooragio kĩũria. Nĩingĩhoya ngũrie kĩũria ũmũthĩ, no reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga. Othe mekĩkaga na wega kũrĩ etĩkia. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maũru mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria mathĩna mathĩna. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maruo mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria moritũ mathĩna. Oh yes, Lord. Magerio nĩ maingĩ mũno mũhuro wa riũa. Inooro FM ceceni yaku we. Mwathani wakwa ndorĩra harĩ we, ndĩmenyete kũna nĩwe mũrata wa ma. Hĩndĩ ya gĩkeno wanaikara na niĩ, na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana na niĩ. Mwathani wakwa ndorĩra harĩ we, ndĩmenyete kũna nĩwe mũrata wa ma. Hĩndĩ ya gĩkeno wanaikara na niĩ, na hĩndĩ ya kĩeha wanatwarana na niĩ. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maũru mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria moritũ mathĩna. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria mathĩna mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maruo mathĩna. Ambararia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria maruo mathĩna. Rurumũkia ngoro yakwa Mwathani, hote gũtooria moritũ mathĩna. Ndereuka. Inooro FM ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Eliwa ndora iromo mayũha gwĩciria ũru mateng'era kwaria nĩkĩ wathinĩkania kaba ngĩambũthikĩrĩrie ũrĩa ngoro yakwa ĩroiga tondũ nĩ wanduĩra cira na mahĩtia. Ngũrete ngoro yakwa ĩitũrũrĩre. Watu ginotana. Tereruka. Nima tutikana tuanagĩra cira tutikanetĩkĩre gũkorwo atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũratuanĩra cira na kĩhinda-inĩ kĩu ũrarĩra kĩhinda-inĩ kĩu wĩna ruo rũingĩ mũno mũno makĩria andũ no mage gũtaũkwo nĩ kĩ andũ no magũthekerere andũ no mahũthie thĩna ũcio no wega nĩ atĩ Ngai nĩwe tu ũngĩkorwo akĩmenya ruo rũrĩa ũngĩkorwo na ruo na nowe ũĩ anja ya ruo rwaku na nowe anja ya kĩrĩro gĩaku na mathĩna maku koguo reke twĩhoke Ngai ũyũ twarĩrie ũhoro wake ũrĩa tugire atĩrĩrĩ atĩ gũtikũmakania season ĩrĩa tũrĩ no Ngai nĩ araruta wĩra thĩinĩ wa season ciothe all seasons tondũ ona gũtarĩ kũrambĩrĩria season ya thĩna ĩtarĩ ĩrambĩrĩria Ngai already we nĩ arutĩte wĩra thĩinĩ wa season yaku ya gũkwambararia ya gũkweheria hau yerokweheria haha wĩna ho thaa ici gĩconoko-inĩ Ngai nĩ arutĩte wĩra already nĩ araruta wĩra na nĩ arutĩte wĩra harĩ gũkwambararia gwaku kwa rũciũ ruo rũrĩa wĩna ruo thaa ici Ngai nĩ araruta wĩra thaa ici ona ũraigua ruo ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai nĩ araruta wĩra mũthenya wa rũciũ nĩ ũndũ wa rũciũ no arĩ ho na nĩ aramenya mũico wa ruo rwaku na nĩ arona mũico wa ruo rwaku tondũ Ngai nĩwe wonaga mũico wa maũndũ mothe ona matari marambĩrĩria rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo tugira ithuĩ rũgano rwitũ Ngai nĩwe ũkũrwandĩka nginya mũthia tondũ nĩ tũĩ Ngai ndakũrekereria rũgano rwitũ rwandĩkĩrĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ kana rwoererwo nĩ mũndũ ũngĩ ona rĩrĩa Hana arĩraga akarĩra akarĩra ndarekire Penina akandĩka rũgano rwa Hana ariwe Arũrĩkirie nginya mũthia. Koguo nawe ũmũthĩ Ngai akũrĩkia rũgano rwaku nginya mũthia. Wĩhokere Ngai rũgano rwaku, wĩhokere Ngai mũtũrĩre waku. Reke arĩkie chapter yaku ya mbere nginyagia chapter yaku ya mũthia. Amen. Ngai e haha nĩgetha atũhonokie arĩa othe makũmwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Thaa thinacara yatigĩre ndagĩka 28. Wanjirũ ugire atĩa? Njugire atĩrĩrĩ, atĩ ihinda rĩakinya maũndũ mothe nĩ magĩraga. Ngai nĩ kĩhoti na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire. Ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Thĩnĩkĩte mũno nginya ũgatuo marĩtwa nĩ andũ a itũũra rĩanyu, no kĩrĩa Ngai akũigĩire andũ ona makũmena we no agakũne. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Manageria maũndũ maingĩ na gũtirĩ ona ũmwe ũrĩ wagĩrĩra, ũkanjia kwĩmena ningĩ ona kwĩagĩra bata no gate mwĩhoko. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Rĩmwe wonaga ta wokire thĩna ona mahĩtia nĩ thĩna kũingĩha, tũtaririkana Ayubu ũrĩa athĩnĩkĩte na no arathimirwo. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Thank you muno Adimiro King'ori wa Magumu. Nancy Nancy is hadi tamati. Thank you Wanyoika makanika rũcinĩ rwa kĩrathimo. Kaba kwĩhoka Ngai ona kũmwetagĩrĩra ona thĩna waingĩha, arĩa mamwĩhokaga na makamwetagĩrĩra na maconoraga. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Onjorithia tara rĩrĩa Ngai witũ akũhete ona kwaritũha, we nĩarathimaga andũ arĩa mekagĩra kĩyo mawĩra-inĩ mao. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Ngai nĩ kĩhoti na nĩahingagia ciĩranĩro iria eranĩire. Ndonaga kĩrĩma kana nduma cia kũmũgiria agĩũka kũhingia. Ihinda rĩakinya Ngai nĩagatũma maũndũ mothe magĩrĩre, na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria oke akũrathime. Ĩ nĩ ma ihinda rĩakinya maũndũ mothe makoragwo me mega, ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega. Thinacara yatigaria ndagĩka 22, tũtwaranĩte wega biũ na ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri iria cirathiĩ na mbere na gũkorwo ikĩnginyĩra gũkũ studio citũ. Ngĩgũtereba mũthenya mwega. Njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. God bless you. Barikiwa sana sana sana. Na kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa gĩakorwo gĩgĩtũtongoria nĩ kiugo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 46. Itanamũkĩra thimũ yaku, tondũ nĩ ngũkorwo ngĩamũkĩra thimũ kũrĩa kwa 0722 200 720 na 0735989989. Nĩ kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 46 mũhari wa 10, na kiugo tũcokere o rĩngĩ itanamũkĩra thimũ yaku. Niĩ menyithanagia maũndũ marĩa magekĩka marigĩrĩrio-inĩ kuma o kĩambĩrĩria, namo maũndũ marĩa magoka ngamamenyithania kuma o tene. Ĩni ngoiga atĩrĩ, ũrĩa ndũĩte nĩ ũkahinga, ũrĩa nduĩte nĩ ũkahinga, maũndũ mothe marĩa nyendaga gwĩka rĩ, nomo ngeka. Ĩni gũtwĩra atĩrĩrĩ, Ngai witũ nĩoĩ kĩrĩkĩro ona gũtarĩ kũrambĩrĩria. Eh? Mũthikĩrĩria, thĩna ũcio ũrona Ngai nĩ araũĩ ona mbere ya wambĩrĩirie na nĩoĩ kĩrĩkĩro kĩaguo. Ameni, uga ameni. Hello Inoro. Hello, Wanjiru. Hello tu. Mwega mũno, nĩ gĩthenya kuma Hiro City Mboroa. Niĩ ngĩkuonaga o ũrĩa ũreka ĩ. Ũmũthĩ wona ngĩka atĩa, gĩthenya? Ai, ndĩrona ũinĩte mũno hau na nguo wĩna ya yellow. Ĩ na nĩ ũkoragwo ũkĩenjoy thirũkũ. Niĩ no ndĩrakuona ũũ ona ta rĩu tũraria nawe ndigĩte gathimũ haha. No ndĩrona ũkĩaria na gũgĩtuĩka rĩu mũndũ e thimũ-inĩ nĩ ũrona ũracererwo ta wĩ Amerika. Ah, ĩ nĩma nĩ ĩkoragwo na kadile kanini. Nĩ ĩkoragwo hanini ĩ thutha hanini. Ĩ ĩ. Otherwise niĩ nginya ũgĩkahoya no ndĩrakuona. Ngai akũrathimage hĩndĩ ciothe. Ameni, ameni, thank you. Kĩarahũre Stephen Ikamba. Njoke njuge atĩrĩrĩ, Ciro, nĩ wamenya twĩragwo atĩa twĩ ta macambĩki? Ũngĩkanyuithia mũndũ tũmaĩ onawe nĩ ũkanyuithio. Nĩguo. Hena cambĩki ũmwe witũ mũrwaru ĩ, wĩtagwo Mũgoka Njoro. Mũgoka Njoro, ehe. Ĩĩ, rĩu nĩ Stephen Ikamba ũrakinyĩirie riboti icio, nĩ atuĩkĩte wa gũtindĩkwo nĩ mwĩrĩ. Oh, pole sana. Na thimũ kũratuĩkire ena mũrimũ wa higo. Rĩu nĩ ngwenda cambĩki kũringana na ũrĩa tũteithanagia na tũkanyuithania tũmaĩ rĩ, nĩ ndĩrerire Stephen Ikamba agerie gũtũhe namba rĩera-inĩ, mũndũ angĩkĩona wakĩgana rĩ, tũmũikĩrie, tondũ mũndũ ũcio no arathiĩ kiriniki na no arenda ndawa. Na nĩ ũmwe witũ. Na nĩ ũmwe witũ cambĩki. Rĩu mũndũ ũrĩa ũkũringwo nĩ tha rĩ, Ngai atũrathime na tũteithanagie ũguo. Ngai akũrathime Ciro na agũtongorie. Ameni, onawe taguo. Thank you. Mũrata. Asante. Thank you. Asante sana, John. Good morning, Inoro. Kwega biũ. Ngirire kau waku nĩ mwega rũcinĩ. Mũno. Ira nditagwĩtara ndĩtagwo ndagwĩta cio first Tuesday, good morning. Atĩrĩ njoke kuma na wasubukia ũkĩona sana gathimo na njamba nditũ nditũ gwĩtwo mũgisto rĩngĩ na wasubukia. Na nĩ macio toguo igũkĩrwo njĩra mbere gwĩtwo ndereba mũgoka njerũ he njĩra tũragũkũrire thibitarĩ ya Ũspanya komete kĩndũ ta mweri mũgima na kĩndũ. Na nĩ kũmaka ndamaka ndĩgwa ningĩ na thĩna higo tondũ nĩ ũkarehete thĩna. Tukiwa njambe na thĩna tũmĩkĩra harambĩ akĩhona agĩcoka thibitarĩ ndegũcoka kũmaka mothe ningĩ na arwarire rĩngĩ. Kumbe te macambĩki tũgeka kaũndũ kau tũrekĩotaga thĩna tũthiĩ na mbere kũhoera gĩthĩna ake kwa kĩguma thibitarĩ, tondũ kwĩragwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrehota thaa ici tũmathiĩ gũteithia arĩa matarehota ndeke ĩyo, tondũ rũciũ rũrĩ rwaku wa kuoha. Ĩ nĩguo nĩguo. Nĩma nĩma mwana itũ reke kora njambe gwĩtwo mũjiri wa generation fund chana mbona tutagaithĩke ũthuri wĩtwo Denon first lady kwenye town city yake ndake rũngia gĩthĩke na mũndũ wĩtwo Joseph anazira kũrĩa mathekure chachi chachi ũguo ĩ. Nĩ mageithĩke. Onyerere kũrĩa mũndũ wĩtwo Henry wa werũ rwabici rwakwa gũkena mũno. Thank you, thank you. Asante sana. Tumanetie kũraihu. Mucaiguaga kabũ-inĩ nĩ nyina ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa arĩraga maĩ-inĩ wendo wa Ngai no amwethaga wetho mũndũ wa kũmuongithagia kũmwendia kĩrehe mami wao ũcio igĩrĩire kwa Jethũrũ ũrĩa kĩhinga kĩaĩrĩire Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya maũndũ mothe nĩ mekĩkaga wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai makuoneke mũtino ũrie Ngai baba kaĩ ndũraga ndĩ nyiki Musa na mũndũ wao akĩhũrwo akiũraga na atĩ nĩguo erĩrie mamenyeka kĩũrĩra Midiani nĩkuo kĩhinga kĩaĩrĩire Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Ũndũ harĩa monanĩire na Ngai Jakubu akĩria indo ciothe Jaboku akĩria atumia ake na indo ciothe iwe nyiki mũraika akĩmũkora akĩgiana ũtukũ mũgima ũkĩria hinya akĩmũcenjia rĩtwa kĩhinga gĩake kĩaĩrĩire hau kuma hĩndĩ ĩyo gĩtwo Isiraeli Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Arĩithagia tũng'ondu twa Jethũrũ akĩona kĩhinga kĩambia kũya akuhĩrĩria mũgambo kiumao ruta iratũ haha atheru matua kwendanĩra hau na Ngai na magerio moka nĩamenyaga wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Thank you, thank you Naomi Karanja. Wendo witũ na Ngai ndũnambĩrĩria haha, hapana. Aca, wendo witũ na Ngai wambĩrĩirie kũraya mũno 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 makĩria. Ona ũngĩrora mũtũrĩre wakwa na niĩ ngĩrora wakwa, na mawendo witũ na Ngai ndũnambĩrĩria haha, ilianza kitambo sana. Nĩ ma reke tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ all through, kwaga gũtũrekia, kwaga gũtũtiganĩria. Reke tũcokie ngatho. He mũndũ wanakorwo mũtino-inĩ mũru biũ wa barabara, arũgamaga ũguo akauga harĩa tumanĩtie na Ngai, harĩa tũrutanĩtie niĩ na Ngai. He mũndũ warĩ na ndwari nditũ mũno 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 makĩria, na rĩu thaa ici ahonete, arauga nĩ mĩaka 5 kuma ndahona. Ũcio nĩ araina rwĩmbo rũcinĩ rwega, akauga niĩ na Ngai harĩa tũrutanĩtie na matũrutanĩtie kũraya. Harĩ ũngĩ ũtonaga gĩa kũrĩa, harĩ ũngĩ gĩa kũrĩa kĩarĩ thĩna. Augaga rĩu ũmũthĩ nĩ niĩ njagũraga kĩrĩa ndĩrenda kũrĩa, nama nama niĩ na Ngai ũrata witũ umĩte kũraya, umetoka mbali sana. Mũndũ ũrũgamaga ũguo akauga Ngai nĩ akoretwo arĩ Ebeneza mũtũrĩre-inĩ wakwa. Gĩtanda-inĩ kĩu ndarĩ ndionaga ta ngokĩra kĩu gĩtanda-inĩ, no ũmũthĩ nĩ niĩ ũyũ ndirarũgama mbere ya andũ ngaruta wĩra ngĩitaga maithori, na mawendo witũ na Ngai ndũnambia haha, wanjirie kũraya mũno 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 makĩria. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Koguo rĩ, we are beyond grateful, tũrĩ andũ maracokia ngatho ũmũthĩ. He mũtumia ũrauga niĩ na mwana ũyũ wakwa, kana gaka gakwa ndakagĩire na mĩeri 7, mĩeri ta 8, na rĩu thaa ici nĩko gaka karathiĩ form 1, na nĩko rĩu thaa ici ke university, na mawendo wakwa na Ngai ndũnambĩrĩria haha, ndanza kitambo sana. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ngumo na ũgoci ciromũcokerera. Ũrorũgama mbere ya kĩrĩndĩ ũrute wĩra ta ũyũ, ũrorũgama mbere ya kĩrĩndĩ uge niĩ ndagĩtarĩ anjĩrĩte riboti ĩrĩa ndahetwo, scan ĩrĩa yekĩtwo, augĩte ndikagĩa mwana, na rĩu nĩ niĩ ũyũ ndĩna mahatha na mawendo witũ na Ngai ndũnambia haha. Ũrorũgama mbere ya kĩrĩndĩ na ũrute wĩra ta ũyũ, mũthikĩrĩria wakwa. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Thank you so much nĩ ũndũ wa kũnyitana nani, gũtwarana nani Thererũka Tuesday kũrĩa Facebook Live, Inooro FM Live. Nĩ ndona Zablon Njuguna, nĩ ndakuona mũrata wakwa gwĩtwo Sifira Njoroge, nĩ ndona mũrata ũngĩ gwĩtwo Kimotho Lefty, onawe Ngai akũrathime na agwĩke wega, na ngona nginyagia ndĩna rĩrĩ ndĩna ndũmĩrĩri ya Nancy Nancy's, ndĩna ndũmĩrĩri ya Darlene K, ndĩna ya Steve Touch, ndĩna ya Sue wa Kuria wa Komo, nĩ gũtwaranĩte wega, na ndĩna thimũ nayo ĩrĩa ngũkorwo ngĩamũkĩra gĩthaa gĩkĩ. Good morning Inooro. Gũtirĩ na kaũru. Kwagĩrĩte biũ, ũhoro waku? Ndirĩ na kaũru, ũcio nĩ Adimiro Kĩng'oru wa Magumo. Ĩĩ, ngeithĩria Jeff Kuria hau, ngwĩhoka nĩ aingĩrĩte mĩtambo-inĩ. Jeff akinyire tene. Ũcoke ũnjarahũrĩre Sakeja kuma kwa Haraka, Jathimani kuma Rubis, wakiri Theuri kuma Nyandarua, na aruti wĩra othe a mũkawa Paleo kuma Tomboya Street rĩ, hamwe na mbarĩ yothe ya Ng'ang'a wa Gatwe mwena wa PN, mwenda andũ makĩgĩe na mahinda mega onawe ta. Asante sana. Good morning, hello Inooro. Nĩ kwega biũ, gũtirĩ na ũru wĩ. Wĩ mwega. Mũcokerie ngatho mũno nĩ ũtũraga kiugo gĩa gũtũũmĩrĩria na kĩa mwĩhoko, tũkahota gũtinda mũthenya, na mũndũ wĩna mathĩna akehoka Ngai, akamenya Ngai gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Ngiarahũre patwo ndagĩtarĩ Mũrĩirua Kang'ara, mũndũ ũtamaina wa magũrũ hara mwena wa Mwĩkĩ, na Philip Kang'ara wa kũrĩa county government ya Kirinyaga, na John Gĩthenya wa Hiruti, na mũndũ ũgwĩtwo Asante Mũcukariũki sana. Mũcũbi. Thank you. Tinda wega, nĩ marahũke na mahinda mega. Okay, 0722200720 na 0735989989 kuma kũrĩa Njũkĩ-inĩ. Nĩ ndakuona mwena wa Kirinyaga, mwarimu Naftali Gĩthĩnji, ubarikiwe sana. Ndĩna mũrata ũngĩ nake. Good morning, good morning Jathiman. Ũcio Jathimani wa Rubisi na flyover. Gũtirĩ na ũru. Reke njara ũrĩa Adimiro Kĩmari wa Magumu, nĩ ndamũigua hau ĩ. Rachel Njega na Kĩmotho Lefty rĩ, na Fred Riboni marahũke na matindie ona otindie wega. Ameni, ameni. Muthenya wa kirathimo. Na reke riu tuhinge na rumwe rwa Katoriki. Ngai ni ariturathimaga. Ndagika no mugwanja tu nigetha cihande wega thinacara cia rucini. Na nitugukorwo tukihinga na kiugo kiria patron ndagitari Muriithi wa Kang'ara atutumiire muthenya wa umuthi. Koherethu mugwanja inyanya, koherethu mugwanja inyanya. Ni kaba kirikiro kia undu gukira kiambiriria kiaguo na gukiririria ni kwega gukira mwitio. Tinda thayo patron ndagitari Muriithi wa Kang'ara, ngatho ni undu wa kiugo kia umuthi. Koherethu mugwanja inyanya. Twamutegera na wendo atwehererie mowathimo wĩra-inĩ. Twamutegera na wendo atuhe thayũ wa ngoro na wa mwĩrĩ. Twamutegera na wendo Ngai witũ Migoda itu, mawira maitu, mĩciĩ itũ, ngoro citũ, arorathima. Na ithuĩ twamutegera, tukamutegera na wendo. Ke Jeff, ndiagĩkũgeithia? Wageithĩkai. Gũtirĩ na ũru kwagĩrĩte biũ na gũkĩrĩ na thayũ. Na gũkũ nĩ kwega. Ona gwitũ nĩ kwega. Tiga kabura kambĩte kũrũgama. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndauma gwĩ kwega, ndauma Kĩamũrũ nĩ njega. Yes. Gũtirĩ na thĩna. Andũ nĩ marokire wĩra kũrĩa gwitũ, andũ nĩ a wĩra. Tondũ tũgĩũkanagia na andũ a kuma kũrĩa Gĩthũngũri, kuma Ikino, nĩ ũguo harĩa hegwĩtwo Gĩthĩga. Andũ a kũu nĩ andũ aruti wĩra mũno. Mokĩte ũguo nginya kũndũ gũgwĩtwo Ndumberi na Ting'ang'a. Acio nĩ andũ aruti wĩra mũno. Ona kũrĩa gwitũ mĩena ya Limuru, Limuru nĩ marutaga wĩra tene muno, no nginya matware iria Limuru, Rironi, kũndũ gũgwĩtwo ĩka ithano, Kamanda, Kĩamba, Mũgũga. Kũu guothe nĩ andũ merutagĩra wĩra na kĩo mũno. Ũguo mũndũ acera rĩ, ũgũbatara kwĩrwo nĩ ũkwĩyonera na maitho. Rĩu kũu andũ mokĩraga tene na nĩo mendagia iria, nĩo mendagia matumbĩ, nĩo mendagia nyeni ici tugaga cirĩagwo Nairobi, kana nĩ ndania, kana nĩ koni, kana nĩ lettuce, kana nĩ kĩ. Hoho. Nyanya ici mũrĩaga, ngũkũ Ngũkũ ici mũrĩaga cia kienyeji, ici cia broilers. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa witũ tũrutaga mũnene nakũu, tondũ mĩgũnda ndĩkĩrĩ mĩnene. Na rĩu manyũmba tũgagĩaka maingĩ mũno, na nĩndambia kũmaka tondũ rĩu ndiramenya kũrĩa tũrĩrĩmaga, tondũ twendete Nĩtũrũgamirie makĩria ma apartments. Ĩĩ, mũno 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 mũno. Ngwĩciria andũ nĩkĩo thirikari ĩraka housing. Ĩĩ, tiga we. Na kĩndũ kĩrĩa kĩrarĩa thikũ ici rĩ, nĩ NBNB. Aya. Ĩĩ, kĩrarĩa biũ. Ala. Kwanja ũngĩkorwo na location njega rĩ, Ĩĩ. Nĩ ĩrarĩa. Nĩ ĩrarĩa. Angĩkorwo we nĩ ũrakĩona ũguo, ithuĩ tũkĩrĩ mwena ũrĩkũ rĩu kaĩ? Karibu sana, Jeff. Ndakena. Nĩ thinacara itigarĩtie ndagĩka 2. Mũthikĩrĩria, ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, mũthenya wa Tuesday. Tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, na ngehoka nĩ muma na mahinda mega na wa Fausto. Rĩu kuma thaa ici nginya cihande wega thaa 4 cia rũcinĩ tũgũkorwo twĩ hamwe nawe. Good morning, mũthikĩrĩria. Twambe tũigue rũrũrũ ndagĩka o 1. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba, ciothe nowe ũheaga. Nĩ ngatho nĩ rwĩmbo rwa gũtwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya kana tarĩki 17, ũyũ nĩ mweri wa gatatũ, mwaka wa 2026. Good morning, angĩkorwo nĩ hĩndĩ warahũka, gũkũ nĩ kwa Inooro FM na nĩ njĩtagwo Jeff Kuria. Na rĩu tũkwamba gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Mũhĩa wa Maina, tũcoke tũigue marĩa kana biacara ũrĩa cikaire. Twambanĩrĩrie nawe mũthenya wa ũmũthĩ thinacara cia rũcinĩ, mathaa kwa Inooro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ.